Kamũingĩ Kayo Kamũingĩ Igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM ceceni itũ noko gatigagia igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Old school o muthenya wa kana tukigaga Old School Thursdays. Old School Thursdays. Old School. Ĩ mũrimũ wa wendo Tithaga ndaitũ ĩ wagagagia mũndũ ta maĩ me irũtũ-inĩ Kũrakana atagũrire gĩthitũ geke mũgarũrũka niĩ ndũire thibitarĩ mĩeri ĩtandatũ ĩ thibitarĩ Mathare atĩ ndĩna ngoma Mairũ nĩ cĩci ndagĩtarĩ oigĩte ti ngoma nĩ wendo ĩ nyagũthiĩ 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 ndari ĩ nyagũthiĩ nyagũthiĩ mwendwa nĩndĩretana ũi wendo waku ĩ ũthũkĩtie mũto kanjĩkĩra mbũgĩ. Ndagĩtarĩ aroiga ndĩ gĩtanda-inĩ rĩrĩa ndanyitĩta njĩtanago nyagũthiĩ ndorio nyagũthiĩ koiga nĩ ithaga rĩakwa rĩakorwo rĩorire ĩ nĩ kwĩyarĩria mwendwa gwatũmire andũ aitũ ĩ moige ndĩna ngoma na ngĩhona mĩkanda wangorereire ngurunga cia rũĩ rũirũ ngĩgwetha ta kĩũma ĩ nyagũthiĩ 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 ndari ĩ nyagũthiĩ nyagũthiĩ mwendwa nĩndĩretana ũi wendo waku ĩ ũthũkĩtie mũto kanjĩkĩra mbũgĩ wanie. Gĩtũmi kĩa ndware ndokire kwanyu ĩkĩrwo wathire thoko ta thikũ ithatũ thiru ngoro ĩkĩnjĩra hihi wagũire mũrindũko wathira kaĩ ndariganĩire kaĩ watigire gũkũya mũcũng'o kũyage mwomboko ĩ nyagũthiĩ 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 ndari ĩ nyagũthiĩ nyagũthiĩ mwendwa nĩndĩretana wendo waku ĩ ũthũkĩtie mũto kanjĩkĩra mbũgĩ. Ndanĩrĩra redio-inĩ mwendwa njigue ĩ ndagĩtarĩ aroiga atĩ no ndawa yakwa okorwo ndũrĩ tigiti ũthiĩ borithio nayo nĩ kanyaga niĩ ndanĩrĩra redio-inĩ mwendwa njigue ĩ ndagĩtarĩ aroiga atĩ no ndawa yakwa okorwo ndũrĩ tigiti ũthiĩ borithio nayo nĩ kanyaga ĩ nyagũthiĩ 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 ndari ĩ nyagũthiĩ nyagũthiĩ mwendwa nĩndĩretana wendo waku ĩ ũthũkĩtie mũto kanjĩkĩra mbũgĩ. Oi, nyagũthiĩ nĩndĩretana nĩwe ũngoroketie ĩyo kanjĩkĩra ngoma cia mũtwe biũ. Nyagũthiĩ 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 ndari ĩ nyagũthiĩ nyagũthiĩ mwendwa nĩndĩretana ũi wendo waku ĩ ũthũkĩtie mũto kanjĩkĩra mbũgĩ nyagũthiĩ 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 ndari ĩ nyagũthiĩ nyagũthiĩ mwendwa nĩndĩretana ũi wendo waku ĩ ũthũkĩtie mũto kanjĩkĩra mbũgĩ. Ũka nake. Aya. Magĩthiĩ magĩthiĩ. Magĩthiĩ kũ? No ũĩ. Nasa. Rũrũ nĩ rwa Joseph Kariuki wa Kĩarũtara Mwanzo, hĩndĩ ĩyo yetagwo Mwanzo Boys. Yes, there are since men. Ĩĩ, wĩtagwo Nyagu. Nyaguthie. Nyakugo. Oh yes. Gwa kameme kayũ ka mũingĩ mũthenya wa Thursday. Beautiful old school Thursday. JKA Mesija. Kama kawaida, kama dawa, JKA iko wima. Sana. Kĩarutara. Ah. Mwanzo. Choka nao. Rĩmwe ihana ndaci cia tene. Yeah, absolutely. Kwani ihana rĩu kũinwo na marinda na mĩbuto ĩna furaha nene. Ngwĩra ndaci iria ciathiagwo tũrabutwa kũrĩa ndũnjũ-inĩ cia icagi. Yes. Kena thitima ngirobu ĩyo. Ya watigana rĩmwe akena jukebox ĩrĩa ya gũikia maciringi na wĩita wĩho mũtungu oheire mũcibinda mũnoru na thikati ya njini. Rĩu tene thikati ya njini nĩ yonekaga ĩ daring. Ithuĩ tuoka kwĩgangara, njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Gĩtagwo Jen Goni Watho ita. Good afternoon. Thursday tarĩki 12 mweri wa Januari mwaka wa 2023. Eh, uko sawa tangia jana? Eh, mimi niko sawara. Naam. Hata mimi niko sawara kama kuvara. Ngai no mwega. Nĩguo. No tũratindĩkana na Januari wega wega. Na nĩ teranjia kwĩhanda kaũndũ keho. Ĩrĩrĩ. Wona karĩma getagwo wa nduhu. Nĩgetha unũkie ũkinye Nyakahũra. Januari ĩ hau. Kwanja gakora-inĩ karĩa kanaite karĩa ngari ĩcokagio ĩmwe. Gũtikĩrĩ nĩ atĩa, Ngai no egũtũteithia. Nĩguo nĩguo. Na rĩu nĩ kwĩgangara nginya ciĩhande thaa 10. Ĩ mbere ĩ mbere. Ĩna mĩaka 6 itaiguĩte expression ĩyo. Reke tũtũranie ĩ mbere ĩ mbere. No tũkĩnengereria ahotani mũthenya wa ũmũthĩ, ahotani tũkũmanengererio mũndũ 333,000 na kwĩna bonus cia ngiri 55. Oh yes. 55,000. Wekire ũgwĩka nĩ getha ũkorwo ithabu-inĩ rĩrĩ rĩa mbeca mũthenya wa ũmũthĩ, no kuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha Mpesa, wĩkĩre paybill ya 91 91 55. Paybill number nĩ ya 91 91 55, account wĩkĩre K mbeca wĩkĩre ciringi 99 ĩkĩringa 7 na 35. Oh, yes. Bonus gĩcunjĩ kĩa mbere nĩho irarekererio na 7 na 35, andũ mambe maringwo bonus ya ngiri 55 55 na hotani tũmanengererio mũndũ 333,333. Oh yes. Nĩ twauga marĩtwa? Eh, nĩ twauga ĩ. Oh. No wendie kuga o rĩngĩ tondũ nĩwe ũkĩrĩ na kameme. Angĩkorwo nĩ twauga nĩ sawa. Oh yes. Ah, 7 ĩna rata wanu. Ndio. Ene. Rĩu rĩ. Ĩ. Ndiĩ kana nĩ waigua rĩtwa rĩtagwo rĩrĩ. Guglielmo Marconi. Atĩ ndũ? Guglielmo Marconi. Ũcio nũ? Guglielmo Marconi tondũ hena ara. Ĩ. Ĩ, nĩ ũrĩa wa discovery radio ĩno tũraria nayo. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo mũĩ. Nĩkĩ rĩtwa rĩu rĩhana gũkũ? Guglielmo Marconi. Ĩ. Ũrĩa Italy. Ehe. The one who actually discovered radio. Ĩ. Eh, na radio rĩ, it's not going to, it is going to be here for a while na technology ĩgĩcenjagia rĩ. Ĩ. Eh, radio rĩ, in particular vernacular for that matter rĩ, Ĩ. yayo gũikaranga ĩtegũkunĩkwo. Ĩ. Yes. Ĩ. Eh, tondũ radio nayo ĩkoragwo ĩ passive. You know, you can listen to radio as you do something else. Ũgĩka o kaũndũ. Yes. Ĩ. Na ũndũ ũyũ korwo nĩ ũrendia nduka na nĩ ũrerora TV, Ĩ. there is a difference. Ĩĩ. Rĩu radio nĩkĩo ĩsurvivĩte mĩaka ĩyo. Rĩu arũkiuga ndĩkaiga harĩa kanegenagĩre. Njuragia harĩa ngaraci. Na radio nayo technologically rĩu, Ehe. ĩkĩ technology ũrĩa ũkĩte kũrĩte nĩ ũkĩte ĩcenjetie nginya transmission. Yeah, of course ni with the time and technology, maundu nĩ magĩthiaga macenjetie. Yes. Ĩĩ. We are actually now in the digital era. Harĩa rĩu tũ transmitaga kwĩ andũ maratũthikĩrĩria online. Ĩĩ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo digital broadcast. Yes. Ĩĩ. He andũ maratwamũkĩra kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩtagwo internet. Matukũ ma na hau kabere na ti tene mũno rĩ. Ĩrĩ rĩ. Ĩtagwo atĩa nyamũ ici cietagwo nĩ Moses? Icio. The modulations were different. You see, at first radio ikianjia rĩ, kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo short wave 1, short wave 2 na medium wave. Ĩĩ. Yandĩkagwo SW1, SW2 na MW. Yes. Ĩĩ. Na harĩ kamba kanyamũ ga gũtwara ũguo ka, ũgĩtwara MW ka, ũgacokia short wave ka. Na short wave yekĩra ũkĩenda gũthikĩria nyamũ ĩho yetagwo BBC London. Tũigue taariba. Na andũ amwe mekĩra BBC ĩyo na matiraigua ona kĩ o prestige ya kũigua hizi ni habari kutoka BBC London, kuwasomea ni mimi Zayana Saif. Chama cha PLO na wanamgambo kuigua andũ mauga haya. Vita vimeibuka vikali pande ya Iraq huku majeshi ya Amerika wakishambulia vikali wanamgambo wa Iraq. Kulingana na mnenaji wa serikali ya Iraq ya Saddam Hussein ni kwamba kumepata kunusurika kuga ukatuga ati manino. No metagwo waasi. Waasi na wanamgambo wa Chechnya. No aceciria no nĩ mathomirwo ihinda inene. Rĩro nĩ makimani. Acio nĩ mathomirwo ihinda inene. Na no short wave nayo nĩ yarĩ kahuico. Ĩĩ. Nĩ yarĩ ka Ĩĩ, yarĩ tũmĩrũri ekĩraga. Kwingineko ni kwamba waasi wa chama cha PLO wamemrai Yasser Arafat. Kaigua nĩguo mũndũ ũcio agĩthikĩrĩria icio akonekana na hakiri mũno. Wĩ mũndũ wĩ maũndũ mũno. Of course, those were some of the highlight stations. Kuna andũ marathikĩrĩria FM. Ũgathikĩrĩria mũndũ wĩtagwo Goretti Pondi. Yes. Ah, kũrĩa there was Anne Lamayan. FM. Mũgĩthiaga gũcera kwa andũ tondũ mena radio ĩranyita FM. You know, Na mũgatuĩka mesmerized. Yes. Tondũ rĩu nona FM nĩ yoka na stereo. Yes. Na rĩu mũgambo nĩ yatheria ũraigua wega. Na FM yoka rĩ, ĩkĩamba ĩkĩheria tabarĩra cia ũrĩmi nyingĩ ĩkĩhũnia rwĩmbo. By the way, the coming of FM nĩ yateithirie mũno ona music industry. Yes. Na aini. Ĩ, mũno. Ĩ. Mũno tondũ rĩu nĩwona rĩu one radio station nĩyo yarĩ kuo, ithaa ya taifa, na nĩ yarĩ na produced program. Some would even run for 30 minutes or an hour. Na no yarĩ na mathaa ma radio partners cia mũrĩmo. He ithaa rĩa BBC na radio Dosh, ĩtagwo Dosh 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 Vale, DW. Yes. Rĩu FM yoke ĩgĩ create space rĩu andũ nginya andũ makĩina makĩria. Ĩrĩ local content. Absolutely. Purely. Eh, ni au ni wa Isa. Ĩĩ. Ah, Nameless. Ĩĩ. Wakina metagwo Swahili Nation. Au nĩo manjĩi. Ĩĩ. Na andũ arĩa mainaga nyĩmbo icio gĩcagi nao nĩ matambũragwo. Hardstone aria. Put up your hands on the skin. Hardstone. Ĩĩ. Ngũnjiri. Na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ ngeci sipuakwa nĩkĩkundiganĩria. Na Chameleon, Jose Chameleon. Magĩũka. Ĩĩ. Watu wasio papa hawapendi warasta, sasa nifanyeje? No rĩu harĩa rĩu hatũmaga mũndũ onekane rĩu nĩonete ũtheri nĩ arĩa mathikagĩrĩria rĩu Caroline Mutoko na Nyambane. Nĩ ndamagũta tondũ rĩrĩ, they were the first ever radio duo gũkorwo mena presenter and a comedian in studio. Hau nao hakĩgĩa revolution ĩngĩ. Ah, macang'i makĩarahũka kĩhenjo. I tell you. Nĩ tũgĩũkĩte thabarĩ. Yes. Hai kundu watu ni radio. Kana ũgeterera radio ĩhingũrwo. Rũcinĩ. You see, ĩtahingũrĩtwo yakoragwo cartoon. Nayo TV yakorwo nyamũ cia Calabash. Yes. Kaigua kaigua rwĩmbo rwa taifa. Mungu nguvu yetu. Rwĩmbo rwa taifa nĩruo rwahingũra ceceni. Yes, yahingũragwo kijeshi. Yahingũrwo gacoka kaigua rĩu Maroon Commandos. Hata wewe karani, amka kumekucha. Hizi ndizo saa za kwenda shule. Twathiaga cukuru hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rũu rũngĩarĩkire ũtaumĩte nyũmba we wĩharĩrie wĩmbũcerere cukuru. Because it was long, right? Rwakĩrwo ndagĩka 13. Arabu wacoka kaigua rĩu andĩ watu tũtarirĩtaga matukũ mau tondũ twakĩrĩ magũrũ nyama. Hebu jitokeze. Thaa mũgwanja na 44. Kameme kayo ka mũingĩ. Thank you ngura wa thika. Waigua ũcio wainaga mambui switi wakwa nĩ kĩkundi gani wathani ti makobokobo. Tagwo Darling P. Na Softonia. Softonia. Na rĩrĩ, ũguo wainĩte thĩna wa korogoco. Thĩna wa korogoco-inĩ. Father Mbuyu. K24 Plus app. Nĩ wega wĩgĩre na app ĩno ya K24 Plus app tondũ wĩ nayo nĩ ũkũhota kwĩrorera game cia EPL live thĩinĩ wa thimũ yaku. We download app ĩno ũkũmĩruta thimũ-inĩ yaku harĩa Google Play Store kana Apple App Store, mĩ download ũmĩkĩre thimũ-inĩ yaku wĩroragĩre game cia EPL. Eveready shika paka. Rĩu gĩokaga twauma kanitha. Na mũthenya ndangĩagire gũthikĩrĩria je huni ngwana. Loto ũmũthĩ ũngĩũtha loto we no wĩhotanĩre 1.8 million. Ũngĩũtha loto mũthenya wa ũmũthĩ we no wĩhotanĩre nginyagia 1.8 million nĩ thĩinĩ wa draw ya loto ĩrĩa ĩroka ya thaa inyanya. Ũngĩũtha loto na ciringi 60 ũkũingĩra thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya loto ya 777 000 account wĩkĩre rĩtwa Kameme harĩa ha mbeca wĩkĩre ciringi 60 we nawe no wĩhotanĩre thĩinĩ wa draw ya loto ĩrĩa ĩroka ya thaa inyanya. Ĩ hihi nĩ ũĩ Petans Driving School and Computer College nĩ thukuru ũhĩmbĩirie latest technology o hamwe na road safety. Na rĩu Petans nĩ tũkũreheire hongera special offer discount kũrũmbũiya arutwo arĩa mararĩkirie form 4. Na rĩu no wĩyandĩkithie Petans ũrĩ o harĩa ũrĩ kũhetũkĩra thimũ yaku. Hihinya star 483 star 4 hash ũrũmĩrĩre makinya maya. Ikinya rĩa mbere cagũra kothi, rĩa kerĩ andĩka rĩtwa rĩaku na ID number, rĩa gatatũ cagũra rũhonge hakuhĩ nawe na kaunti yaku, rĩa kana cagũra njĩra ya marĩhi ya M-Pesa kana ũtũcerere honge-inĩ citũ ta Ngong'u kũrigania na Cooperative Bank, Tasia, Kiserian, Machakos, Athi River, Buruburu, Kayole, Dandora, Kasarani, Utawara, Ruai, Kahawa Wendani, Huruma, Kariobangi na kũngĩ kũingĩ. Ningĩ no wĩyandĩkithie kũgerera star 483 star 4 hash ũrũmĩrĩre makinya kana ũhũre thimũ namba 0721 328383 kana 0705 050504. Safaricom rĩu nĩ magacĩrithĩtie njĩra ya kũriboti tũrĩa nĩme hĩndĩ ĩrĩa wahũrĩrwo thimũ kana watũmĩrwo ndũmĩrĩri cia kwenda gũkũiya. Ũngĩhũrĩrwo thimũ kana wamũkĩre ndũmĩrĩri cia namba ũtaramenya, hũra riboti kũrĩ 333 ĩrĩa rĩu nĩ ĩgacĩrithĩtio makĩria. Kũmenya makĩria, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Oh, by the way, nĩũĩ kwĩna tũrĩa nĩme tũratunya andũ na rĩtwa rĩaku mĩtambo-inĩ. Ũngĩnyita ndũmĩrĩri o yothe ya gũkũhoya mbia WhatsApp, Facebook, Instagram na kũrĩa kũngĩ ĩkĩtania nani, we kaĩ Kaĩ ti niĩ ona wona mbica yakwa we kaĩ ti niĩ wĩtheme na tũrĩa nĩme. Ĩno skiza tune no mĩgwatĩre thimũ-inĩ yaku ĩtuĩke rũgambi rwaku. Ĩno ĩtagwo wĩmenyerere, no mĩgwatĩre thimũ-inĩ yaku. Ũngĩingĩra thimũ-inĩ yaku ũkũhũra star 811 628 hash, ũhũre star 811 star 628 hash wĩgwatĩre rũgambi rũrũ thimũ-inĩ yaku. Ai ai, redio. Kana redio we FM yoka ũguo nĩ yatuire redio redundant. Kwĩ redio rĩu itangĩgũteithia ũmũthĩ ũyũ, cio cia tene. Ici wa mbere, redio cia tene icio cia marika ma short wave na medium wave rĩ, wa mbere redio icio ciarĩ nditũ. Yeah, they were components. Ciarĩ nditũ. Yes. FM rĩu nĩyo yarehe revolution, guoka rĩu gĩtũ set tũ redio tũnini. Yes. Redio nginya ikĩgĩa raithi. Ĩgĩũka nginya ĩgĩtuĩka pocket tũnini. Yes. Rĩu it's been quite a journey. It has been. Ah, loto ndakwĩrwo mũthĩ uthe loto na ciringi 60, we nawe nĩ ũkũhota kwĩhotanĩra thĩinĩ wa draw ya loto ĩrĩa ĩroka ya thaa 8, na thĩinĩ wa draw ĩyo kũrĩ ona andũ 7 guaranteed, nĩ mekwĩhotanĩra o mũndũ ciringi 100,000 rĩmwe rĩmwe. Bora nĩ ũkorwo ũthakĩte thĩinĩ wa loto ũgathaka na ciringi 60. Paybill ya loto nĩ 777 000, akaunti ũgekĩra rĩtwa Kameme, harĩa ha mbeca ũgekĩra ciringi 60. Rĩu nĩ thaa 7 na ndagĩka 50. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia no twamũkĩre wega Kĩrĩti 92.3 FM. Kayo Kamoinge. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe kũhonoka gĩkuũ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo itũũra-inĩ rĩa Manguo Nyahururu. Oh. Na ahũri biacara ndũnyũ njerũ Kĩnangobu kuga taũni yothe ĩranunga ta kĩara. Kwa nini tena? Ala. Ala. Okay. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomerwo na ciahanda thaa 8 nĩ Njogu Baba Shira. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter at Kameme 101. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega mũkũrwe-inĩ 92.3 FM. Kayo Kamoinge. Ona ũmũthĩ tũrĩ na mbeca ciringi 10,000 iria tũheanaga. 10,000 bob. Ha tũragia kĩũria kĩhũthũ, kĩũria kĩrĩa ũtũmaga anja ya A kana B. Anja ya A kana B ũkamĩtũma kũrĩ SMS ya 25211, SMS ya 25211, ũkandĩka anja ya A kana B, na SMS ĩno ndũrĩhagio ona kĩ. Twĩre atĩrĩrĩ, nĩ harĩ iria rĩkoragwo mũhaka-inĩ wa mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania. Iria rĩu rĩtagwo atĩa? Rĩrĩa rĩkoragwo mũhaka-inĩ wa mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania. Nĩ Lake Victoria kana nĩ Lake Turkana? Akorwo nĩ Lake Victoria andĩka A, angorwo nĩ Lake Turkana wandĩke B. Anja ya A kana B ũmĩtũme kũrĩ 25211. Hau nĩ tũkũhe mũndũ ũmwe ciringi 3, no mũndũ ambĩte kwamũkĩra ciringi 150,000. Reke twethane no tũmũrie kana we nĩ amũkĩrĩte ciake one pepte. Na ako wapi? Waina ta mũndũ ũratuĩra. Halo. Hello. Wĩ mwega? Mona mona. Waris. Nĩ Waris. Oh, Waris. Nĩ ng'ang'a kana nĩ nganga? Nĩ ng'ang'a. Oh, nĩ ng'ang'a. Mwandĩki wa kompiuta nĩ akĩagire harĩa kang'oroti karĩ. Ate? Mwandĩki ũrĩa wandĩkire rĩtwa rĩaku na kompiuta rĩ. Ndekĩrire kang'oroti ka ng'ang'a. Akĩtia kang'oroti. Ĩĩ rĩu Nĩ ng'ang'a. rĩrathoma nganga handũ ha ng'ang'a. Ĩĩ nĩ ng'ang'a. Oh. Ĩĩ. Niĩ njĩtagwo Gathaia kuma gwa Kameme kayũ ka mũingĩ twĩ na ngoni. Aya. Ĩĩ. Ye. Ĩĩ. Ngoni. Ndio. Nĩ atĩa? Nĩ kwega we wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno mũno. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu wĩ kũ Wallace? Ndĩ haha hetagwo Gĩtengera. Gĩtengera? Ĩĩ. Nĩkĩ ũreka Gĩtengera? Gĩtengera nĩkuo ndutagĩra wĩra. Wa kĩ hasa? Ndaga maĩ na kamũgogoteni ngĩkĩendagĩria raia. Oh, kũu Gĩtengera. Ĩni. Kwĩna riũa tondũ kũu nĩ njũĩ rĩatua gwakana nĩ rĩakanaga proper. Rĩakanĩte gwakana gũkũ rĩkaga muoti baba. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu hĩ, ũmũthĩ ũtahĩte ũtahĩte tiribũ cigana? Ah, gũtirĩ na maĩ gũkũ rĩu mũndũ arathiĩ gatiribũ kamwe. Mhm. Eh. Rĩu na ithuĩ na Kwĩna ngoni. thĩna kwĩna thĩna wa maĩ mũno. Hmm. Ĩĩ. Ĩ, Mwathani wa maĩ no arĩgĩkinya. Nĩ egũkinya kuo na ma. Ĩĩ. Ĩĩ. Ithuĩ tũrenda kwamba kũgemia Januari yaku kidogo twĩ na ngoni ĩ. Ĩĩ. Tũgũikĩrie kanyamũ wambe ũgĩe kĩndũ pocket. Akĩrĩ ngũi ma mũngĩka wega mwana witũ. Tũngĩgũikĩria ngiri 150 no cigũ no cikũhatũre handũ. Atĩa atĩa? Ngiri 150. Ĩĩ ni mũno baba. Thaa ici tũraria nawe ng'ang'a rĩ. Ĩĩ. Hena message ya ngiri 150 thimũ-inĩ yaku. Ĩĩ. Na ndiũĩ kana thimũ yaku no ũhote kũrora message tũkĩaria. Ĩĩ no ndore. Ta rora ũnjĩre kana message ĩyo ya mbeca nĩ nginyu mwena waku. Paris. Toka Kitengela. Ũ nĩ ndona Nĩ wona message ya mbeca? nĩ ndona message ya 150 baba. Ah, basi githĩ nĩkĩo gĩkwĩra nĩkĩo ndĩrenda twambe tũgemie Januari yaku kidogo. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 99. Ĩĩ. Ũgwĩkĩrĩte ha? Gwĩkĩrĩte kwa 99 91 91 65. 91 91 55. 65. Ĩĩ. Very good. Rĩu nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo rĩ. Ĩĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ngoni tũragwĩtĩra ciringi ngiri magana matatũ kuma gwa Kameme. Kĩ atĩa? 300,000 Kenya shillings. Oi, rĩu ona gũkĩgũra gatukutuku ndigũcoka kũkururia rĩngĩ. Ngai nĩ mũnene. Hĩndĩ ciothe. Gũraga Sky Go. Oi, mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai na Kameme tũre. Oi, Ngai. Amen. Oi, ũrĩa mwanjĩka, ũrĩa mwanduta. Ĩĩ. Nĩ niĩ njũĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. rĩu maũndũ maku nĩ mekwagĩra mwaka ũyũ wa 2023. Akĩrĩ guo moneka rĩu Ngai akĩrĩ mbere. Onawe ũhũmũke gũkururia mũgogoteni. Akĩrĩ guo ma mwana witũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu mbeca wĩnacio ngiri 150. Ĩĩ. Tonoria kanyamũ kanini citingia rei. Matatũ ĩ. Ĩĩ. Wambe ũthiĩ handũ keruru-inĩ onawe wĩke mathabu. Ĩĩ. Ĩĩ. Oi, Ngai amũrathime ma. Amen. Na Kameme tũre. Amen. Ngai. Na wonjoke onawe. Oi, amen. Ĩĩ. Oi, Ngai nĩ mwega. Thengio ng'ang'a. Thengio nĩ ndakena. Ngai amũrathime. Asante. Ng'ang'a Waris kuma Kitengela 300,000. Mbeca itithirĩte twĩna ingĩ reke twambe tũthomerwo mohoro ma thaa inyanya nĩ Njogu. Njogu is here. Ya, na mohoro. Coke tũcokererie na mbeca makĩria haha Bibilia 91 91 55. Nĩ thaa inyanya na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Technical College nĩ tũra congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 Petans tũtingĩkũrekia na nĩkĩo kĩmera-inĩ gĩkĩ twĩna short courses harĩrĩrie just for you wetereire results nacio nĩ ta computer packages, web design, ICDL, networking, pastry and bakery, photography, film production, Chinese, French, Spanish na ingĩ nyingĩ. Mũciari ndũgetĩkĩre mwana waku ahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Mwandĩkithie kũhĩtũkĩra our digital platform star 483 star 460 hash. Ũrũmĩrĩre makinya. Arutani aitũ mathomithanagia quality na mena experience ya mĩaka mĩingĩ. Campus citũ nĩ Kiambu Town Petans Plaza, Limuru wa Marema Building, Thika Town Kenya Building, Nakuru Sokoni Plaza, Githurai 45 Wima Building. Intake no irathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0707 490 390. Mũrathikĩrĩria Kameme. Kameme nĩ kayo kamũingĩ. Kameme nĩ mwakaigua. Ĩĩ nĩ twakaigua. Kameme Imesija. Na tumesija, tumesija, tumesija. Ona members makarugamĩrĩrwo wega kena. Nĩ mũthenya Jumatatũ nginya Gatano. Yes, yaitũirio nĩ maembe ma gwakwa ndona kĩmwe ngũcakithia ngui. Thĩinĩ wa Kwĩgangara Board Chair Gathaiya Dennis Section Ngoni Watho Kwĩgangara. Wewe ndamũrekereria gũthiĩ kuma na mũbuto. Kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamoige. O muthenya wa kana tukiganga. Old School Thursdays. Old School Thursdays. Old School. Hĩ, mani Nairobi gũthũkanĩte hakuhĩ mandunye. Ai, atia na iguo tũkũinamĩirie. Kĩcaramũkĩrire SMS atĩ nĩndahotana thimũ na mbeca. Atia atia? Ũrauga atia we? Nginya marahũrĩra thimũ makĩnjĩtia details ciakwa nĩgetha mandũmĩre mbeca. Ngoragwo ndĩ ngangari, details ciakwa ndiheanaga tu ũguo. Niĩ ai, hau hau ndĩratũma message ĩyo gwĩ Safaricom kũhĩtũkĩra 333. Atĩ 333? Ĩni, namba ya Safaricom ya kũripot mĩitũ ĩyo ya gũkonia andũ nĩ 333. Hihi nĩ ũrĩ watunywo kana wanaigua ciĩko ta ici cia ũtunyani? Kũmithia ciĩko ici kũhĩtũkĩra namba njerũ ya Safaricom nĩyo 333. Namba ĩno ya 333 ĩna ũhoti wa gũkũhe macokio hau hau kũringana na riboti ĩrĩa wandĩka. Na wamenyeire kũ maũndũ maya we? Niĩ ngoragwo ndĩ rada ya Safaricom mathaa mothe. Hũra riboti rĩrĩa wekũĩra ũici kũhĩtũkĩra kũhũrĩrwo thimũ, SMS ona kana namba o yothe yandĩkithĩtio na gĩbandĩ gĩaku hatarĩ rũtha kũrĩ 333 hĩndĩ o yothe. Safaricom. Simple, transparent, honest for you. Oh, by the way, nĩ ũĩ kwĩna tũrĩa nĩme tũratunya andũ na rĩtwa rĩaku mĩtambo-inĩ? Ũngĩnyita ndũmĩrĩri o yothe ya gũkũhoya mbia WhatsApp, Facebook, Instagram na kũrĩa kũngĩ ĩkĩtania nani, we kaĩ ũmenye ti niĩ? Ona wona mbica yakwa, we kaĩ ti niĩ? Wĩtheme na tũrĩa nĩme. Kwĩgĩra wĩmenyerere tũrĩa nĩme. Ĩta skiza tune yaku, hihinya *860 *386#. Merisho School, cukuru wa Boy Child, nĩ maranĩrĩra admission kũrĩ grade 7, form 1, 2 na 3. Wĩhĩke wĩyandĩkithie tondũ mĩeke ĩtigarĩte mĩnini. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Merisho School nĩ o mũthenya tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Merisho School, home of the boy child. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kĩganjo 92.3 FM. Kayo Kamoinge. Aha! Maũndũ nĩ teke teke na Cheza Sita. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginya maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ o ũguo tu. Oya thimũ yaku o rĩu, hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau instantly. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Uwezo Land Limited nĩ maragwĩtĩra Mountain View Gardens kũrĩa Nanyuki. Ici nĩ broti ciringi 15 kuma Nanyuki CBD na ciĩ barabara-inĩ ya Nanyuki Jua Kali Road. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩaka kana ũrĩme. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Mountain View Gardens Nanyuki, broti cia Uwezo Land Limited nĩ o mũthenya tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, kĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega sagana 101.0 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Jordan Driving School Thika, rĩu Kenya ng'ima uhekete gĩtĩo na wa high standard nĩ Jordan Driving School Thika. Tũcerere honge-inĩ citũ Alisa Plaza, Thika, Kwame Nkrumah Street, Thika Makongeni Phase 4 kũng'ethanĩra na Madaraka Market, Thika Kiganjo Corner 1, Kiambu kũng'ethera Equity. Thimũ nĩ 0715 777 000 kana warĩke kiugo Jordan kũrĩ 0715 777 000. Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. O muthenya wa kana tukigangara old school, old school cia gatene gukoiga kuona cia before Chumbu cha ndari twarekanire tukiakura. Gwa kameme kayo ka muingi tukigangara njitagwo board chair Gathaiya Dennis Jen Ngoni watho ita thaa inyanya na ndagika 26 gwa kameme. Oh yes. Muthenya wa Thursday tariki 12 Januari mwaka wa 2023. Studio ciana ciake tukahumbwo riri ni muthoni wa digital na ndirambite kuitha kidogo kuma mwaka weruhe. Ni arambite kuitha o hanini mwana itũ nĩ mũcoku na nĩ arurĩte. Urarĩ kũ muthoni? Ndĩrarĩ o gũkũ rĩu kĩrĩa ndĩrekaga ndirokaga gũkũ. Nĩ gũtwaga na Januari. Na nĩ makau ti gũtwaga. No menya nĩ riũa. Nĩ riũa rĩu wona wauma nja ũkaigua anga kaba gũcoka bata ũmarutĩre wĩra. Okay, gũkũ ũrarĩ onaku. Ĩtiguo ndĩracokire ndĩroka ndĩrona. O wota riũa. Ĩĩ ndĩrona ĩĩ kumbe gũkũ riri no ũrĩa. Ĩĩ riri no ũrĩa. Riri no ũrĩa. Arĩho. Kahora no karĩa na kahenya kani. Kidogo. Kau nĩ kau kau. Kau nĩ ta kambire gwĩka atĩ. Kobobo na kidogo. Nĩ gateng'erire ko kene. Anga gagĩkĩra mwene. Tigana ina mwezi mwito kebuku. Aya nĩ thaa inyanya na ndagĩka 27. Nĩ tugia twĩna mbeca. Tũkĩrĩ onacio. Tũrĩ ona mbeca ithaa rĩrĩ ahotani angĩ a ciringi ngiri magana matatũ matatũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 99 na rĩpĩ bili ya 91 91 55 akaunti ũgekĩra K mbeca ũgekĩra ciringi 99. Ndona Mustafa wa Ngarariga SMS ya 20014 na Karishu wa Turaga KCR 020J ageithie jeshi yothe ya Kiwanja Sacco Nyahururu. Oh yes. Turaga na Satima Sacco. Ndio. Engineer Tash, head of security wa JKA ri. Ĩrĩ. Nĩatũtũmĩire red alert. Kwĩna militia ĩreform thĩinĩ wa JKA. We have the intelligence report. We do. Yes. Na watu watakanyagwa. Yes. Kuna watu wataenda bio. Yes. Matongoretio nĩ Chege. Yes. Ina engineer Gatuzo. Yes. We have the intelligence report. Yes. We are aware of your underhand tactics. Na mipango yenu. Yes. Naijua. Yes. Serikali imesimama wima ya JKA. Yes. Thank you mũno mũndũ wĩtagwo Gathogo kuma Karure Kahuhia Murang'a. Wima sana. Asante sana Munyere wa waya. Na mũndũ wĩtagwo Maina Munyahururu kuma Kĩarũhiũ Karatina. Wima sana. Thank you very much. Simon Dirango wa Hard Nerds. Yes. Kapati na Lilian Saki. Juliet Joyers na Joan Shi Mamtaraji. Thank you so much. Wima zaidi. Na ndona Tyson Tours Gĩkũni. Ngura wathĩka nĩ wamuona? Ai gũkũ? Ĩĩ gũkũ Ngura. Korea Olive Business Center Naivasha nĩ wona Shiro wa mbegũ? Shiro wa mbegũ nĩ ndamuona mũhiũko. Yeah, kũndũ gũkũ. Yani Morena Thailand. Mũthee ndege Nyeri. Nimekusalimia. Nimesalimika. Ye kana makĩrĩ ona ithe kĩanda. Amonete kũu magĩtrenda social media. Ndĩronire makĩina na mĩrani ya Okabi. Nĩguo. Ekĩrĩte ithe ndege. Ciĩtagwo Cessna Caravan. Ya Safari Link. No wega. No wega ũguo. That is very good. We are really proud of you, Ndege. Way to go. Good, good. Joe Mũirũ nĩ mwalimu wa kũrĩa mĩhang'o. Amekusalimia sana. Nasi nimesalimika. Yes. Maina Gibbs Githurai 45. Ako wima. Panuel Wainaina Kĩrere Kĩgumo. Asante sana. Wima zaidi. Wainaina Ndere wa Mololine. Wima sana na nĩ tuona ndũmĩrĩri yaku mwĩna Mwai wa Gĩthĩnji. Maina wa Lemuru. Si pia amekusalimia. Arĩ ũkũ Maina wa Lemuru. Wega biũ. Na he kaũndũ atwĩrire last year na ndahingirie. Tunakumbuka sana na twarĩ nginya na Omba nĩwe mũira witũ. Twĩna mũira wĩtagwo Omba. Yes. Maina wa Lemuru kĩrĩko gitũ kĩa last year ndwahingirie. Nĩguo. Tũrore wega. Kana tũthũkie rĩtwa ngiraũndi. Koja wa thoko ya Kayole na Joel wakwa mathore kũrĩa gacaraga-inĩ. Wima zaidi. Ndĩte sana. Thaa inyanya rĩu wĩna nuthu gwa kameme. Ĩĩ na indo tũkĩrĩ onacio haha. Ngiri magana matatũ mũhotani. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 99 harĩ pay bill ya 91 91 Mbeca ũgekĩra ciringi 99. Oh, yes. Hau hena mbeca na harĩ ona bonus cia ngiri 55. Ĩkĩhanda thaa 8 na 40 kwĩna bonus ingĩ cia 55,000. Oh, yes. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa marika marĩa mathomire kĩndũ gĩtagwo science and agriculture rĩ, twambe tweherie mũthoni wa digital ho biũ rĩ. Na cianyitithanagio nĩkĩ? I don't know. Science and agriculture. But you know they were somehow related. Ũhoro wĩgiĩ germination. There are very many biological processes in agriculture. Yeah, I think that is why they were married. Yes. So na karatathi kau getagwo science and agric. Yes. He topic twathoma science and agric. They were very practical. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kĩgeranio gĩakorwo gĩ kĩa maxi 700. Subject ici 7. Mũgwanja. Is out of 700. Yes. There were some very practical things twathoma thĩinĩ wa agriculture. Things you would actually use in everyday life. Yes. So ũhoro wĩgiĩ, you know, rotation, crop rotation, farm inputs. Na ngwĩciria ĩyo nĩyo twarirĩtaga nayo mũno rũgongo. Mũno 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 tondũ at least nĩ mũgũgĩthoma indo mũrahũthĩra mũciĩ. Yes. Boko, jembe. Nĩ ũkuona mbica ya icembe na theci. Kĩndũ na kĩrĩa tũtarirĩtaga nakĩo mũno nĩ reki. Reki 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 ti mĩciĩ mĩingĩ yarĩ reki. Ti mĩingĩ. Na kanyamũ keho gũtirĩ mũndũ ũtakamenyaga. No aingĩ ona ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twakona. Getagwo badizo. No nĩ ũndũ wa ngumo ya wĩra wakwa rĩ. It was very popular. Badizo. Mũthoni ndangĩmenya ĩyo nĩ Rĩu nĩ gwakĩrĩ topic yetagwo rĩrĩ, pest control. Yes. No nĩyo twarirĩtaga mũno tondũ maitha ona tene pest nĩguo ciandiraga na ithuĩ accordingly gũkĩra matukũ maya tũrĩ. Hygiene nĩ akĩ-improvire. Hygiene nĩ improvire agia lifestyle. Rĩu gwĩ kĩndũ under that topic gĩagiaga practically every home gĩetagwo bear. Bear. Yes. Rat. Rat. No nĩ kũrĩ rat, nĩ kũrĩ mouse. Mouse anga nĩyo yarĩ ngara. Na ngara ndĩokaga nyũmba. Aca. Ngara icio tirĩ yarĩ spotted. Ĩyo ndĩokaga nyũmba. Ngumu sana. It was practically yaikaraga lifestyle ya moles. Moles nĩ kĩrĩa? Nĩ huko. Huko. I think lifestyle yao yarĩ kĩ? Na nĩ yarĩ ya ĩyo nĩ ya nja. Yes. Na nĩ gwakĩrĩ itũyũ. And this other one that eats chicken. Ciihũ. Yes. Ciihũ. That sound like a very good name. Gĩkĩ kĩmwe nĩ kĩihũ, ciĩ nyingĩ nĩ ciihũ. Mbeca waciana gĩthũngũ. Cihu. Gwakĩrĩ icio. But ĩrĩa nayo yendaga kwĩgiritania na mũtũrĩre wa andũ mũno rĩ nĩ mbĩa. Na mbĩa cia tene rĩ, nĩ ũndũ wa nginya kwaga irio. Nĩ tene andũ matiaigaga atĩ irio. Ningĩ nĩ twarĩ ndiroo. Nĩ, na kwĩ mbĩa ciarĩ magego mahana ngirainda ciarengaga kawa. Mbĩa ĩrathegetha rũbaũ. Kahora kuma na thutha. Na yathegethaga handũ harĩa mũtangĩ notice ĩruti ĩyo ĩraingĩrĩra. Inyuĩ mwaga o indo mũkarigwo ithire kũ. Kumbe mbĩa yathondekire gacĩra kayo na thutha. Ĩingĩraga mwakoma, ĩkeyundutha. Na ĩgakua thitoko. Ĩgacoka marima. Rĩu mbĩa nacio rĩ, kũndirwo nacio rĩ, there were three methods that were very popular back then. Arĩa no makoragwo mekinyĩirie rĩ, nĩ macirogaga. Yes. Gwĩkĩrĩra ndawa. Na gũkĩgũrwo ndawa ya kũroga mbĩa, nĩ kwambaga gwĩkwo intelligence assessment kana kwĩna mũndũ suicide. Ĩngarĩ harĩ mũndũ ũrarutĩte mũkana wa kwĩruta muoyo. Nĩkorwo kana kwĩna suicidal tendencies, mũtikahana ta mũra aid mission yake ya kwĩruta muoyo. Kwambaga gũkarorwo. Yes. Ĩkĩrĩrwo ndawa. Na kwĩ mbĩa nacio ciarĩ mang'a. Citiarĩaga ndawa. They would tell. Nĩamenyaga. Andũ mekĩraga mĩtego ĩkaigĩra itũyũ. Ĩkaga kũnyitia therũ. Yes. Rĩu kwarema kũrogeka rĩ, there was another way, the traditional way, which everyone would relate, ya gũkirera nyau. Ĩĩ. Actually gĩtũmi kĩnene kĩa mũciĩ gũkorwo na nyau. Atuĩka gaka nĩ karĩaga mbĩa. Gaticihũmũkagia. Na mbaka nacio rĩ, ciarĩ na characteristic cia andũ. Kũrĩ andũ naturally lazy and ineffective and functionally useless. Kwĩ nyau ciakorwo functionally useless. Nyau ĩ kũu nona nĩ mwa suspecta nginya nĩ crossbreedaga na mbĩa. Nĩ ũrĩa cingĩhire. Nyau yathondekire ndũgũ na mbĩa. They have a treaty. Mbĩa mwathi toro ituaga mũciĩ gĩtumĩro. Cithekaga igeturũrĩra. Nyau yaigĩrĩra rĩ, nginya nĩ cimiagararaga. Na njĩra ĩmwe ya gũpanici nyau ta ĩyo yarĩ kũmĩima irio. Starve ĩgĩe initiative. Ĩtũme. Rĩu nacio nyau icio, those wayward horrible cats, the useless felines, mũngĩamĩhũtirie wega rĩ, yacokagĩrĩra tũcui. Na rĩu gũthi raini ya tũcui nĩ ya caina death certificate. That is the red line. Ĩyo nĩ yatũma rũgongo. Gũthi raini ya tũcui nĩ ĩikio ngonia. And people used to be brutal. Na maikagia nyau ngonia ĩgacurio ĩkahũrwo na nĩ yararamaga. Na thengia hĩtirie icomoke rĩu ikonia. Mathiaga gũkĩra rũhuho. Na andũ anga nĩ marakarĩtio nĩ mbĩa mũno, nĩ nyau ĩngĩagĩrĩirwo kũhĩta mbĩa nĩ yatwaragwo rũĩ na ikũnia ĩgaikio. Andũ nao marĩ very brutal. No, they were brutal. Acio ndirikanaga mũndũ wa gwitũ iyagwo gĩthũngũri. Nyau ta ĩyo, it was a very non-functional cat. Tondũ arutaga wĩra kangĩ marĩ, akĩmĩkĩra kabox agĩthiĩ nayo. Kĩmĩrekia na kũu bara. Hwaĩ-inĩ amĩkorire mũciĩ. It had to be executed. The brutal way. Yes. And gwakĩrĩ nyau ingĩ very useless. Yes. Cietagwo nyau cia nduka-inĩ. Yes. No, icio na ai. They were actually allergic to rodents. Useless creatures. Nyau ĩyo na ĩta ĩigua maciringi ĩtakĩhingũraga ritho. Icio na mbĩa. No yaigua cua cua. Tũnoti ĩkahingũra ritho rĩmwe. Na ciakoma akaunti nginya nĩ ciathondekeirwo handũ. Na ndiakwehagĩrĩria atĩ ũingĩrie guoko. Acha. Of course there was some very effective cats. Ĩ nyau ciarĩ mchapakazi. Yes. Nyau cia mau mau. Ciarutaga mbĩa marima. Ciakaga ũtuĩria wacio ikamenya imamo cia mbĩa. Yes. Nyau gĩtungati. Aigana former president akiuga ngũmaruta kũu makoragwo. Nyau ĩyo predominantly used to feed on rats. Yes. And it had to eat. Na yani na mbĩa kwao nĩ yathiaga kwa neighbor. Gũciagithia thayũ. Yes. Na gũcingata itũra. Wona ĩgĩcũna tuoko. Thutha wa kũ dine and wine. Yes. Na no ciarĩ kuo njũgĩ. Yes. Yathiĩ yamenya kĩmamo kĩa mbĩa rĩ. Ĩrĩa ĩkũraga ya mbere ndĩkũrĩa. Yes. Ĩkũmĩiga hau ta evidence. Yes. Ya kwenderia guoya icio iki. Iwe funzo kwa hiyo na wengine wenye nia kama hiyo. Yes. I'm coming for you. Yes. The big rat connoisseur is in town. Patrick Show. Yes. Citiahuhaga mbĩa. Icio ciarĩ imonda. Imonda. But these fluffy white ones ciarĩ na makanga ma white, tigiatinde gũthiũrũrũkĩte magũrũ-inĩ. Nyau icio njirũ ciarĩ ya nginya nyenje. Nyenje. Na yacoka kũruta wĩra harĩa yarĩa nding'oing'o. Yarĩa nding'oing'o nĩyo yambaga gũtumuma. I don't know the scientific explanation. No nyau yarĩa nding'oing'o ndĩyoraga maitho kana kĩgurumũki. Kwarĩ nding'oing'o, kĩgurumũki na kĩmbu. Na ũngĩona nyau ĩkĩrĩa indo icio rĩ, it is at the verge of dying from starvation. Of course rĩu arĩa nao matendaga nyau rĩ, magũra another very dangerous. No ĩtene indo ciothe o ũrĩa MK yaugire tene, kwĩ indo nyingĩ mũno cingĩakũragia. Kwagũragwo mũtego wahanaga gotora wa mbĩa. Yes, mũtego ũcio wa mbĩa one ndũngĩareregetirwo gũtega wĩ ũtakinyĩtie mĩaka at least 14. Yes, tondũ kũũtega, you see, wawakanyu, it had a very very strong spring. Weganyure ũrehe, ũcete, ũcoke ũcete na ũthecererie kanyama na kanyama o kanini, ũcoke rĩu ũthiĩ ũige. You have to know the migration pattern cia No mbĩa. nginya ũmenye path Yes. cigeraga ha. Yes, ũkaũceta hau. Ndĩrakwĩra ũngĩathire kũũtega ũguo ũrathũke. Iringa rĩrĩa ũgũkũringa. Ona thoguo athiaga kũũhingũra, kaigua kaigua kamba gũkira, gathiĩ kũiguĩra ruo harĩa ikũmbĩ-inĩ. Jeci ndĩkona generali nĩ agĩa igeca. Ndĩkamwage. Ndĩrakwĩra ũngĩagũtegire wega kara, nĩ ũkwamba ũrũgame. Ũkwamba ũikare thĩ hau akũnyitĩria na kũũruta. Na ndĩ wamba ũkaganda rĩu no gaganyũrirwo nĩ mũndũ ũngĩ. No, those were literally rifles. Na ndimenyaga yathondekagwo, no kwarĩ andũ lokarĩ mathondekaga. Yes. No, those, yeah, nĩ mĩcinga. Na nĩ rĩu nyau ici nacio ciarĩ macirĩ citarĩ ya kĩrĩa mbĩa nĩ ciathiaga ikanyitwo nĩ mũtego ũcio, mũkaigua tuko Ĩkamũkĩria. Mũyũkĩra kamũira mwakie tawa rĩ, nyau ĩgakorwo nĩ yetwo. Coke mũige mũtego ũcio handũ ũrange by accident. Nĩ ũgwĩtana. Kana mbĩa ĩnyitwo na ĩkorwo nĩ mbĩa iria citenda iria imonda. Nĩ baita. Ĩũkururie na mwage nĩ hayathiĩ. Nyũmba ĩyo nĩ mwambĩaga stench. Waigua kwanjia kũgĩa kamũnungo. Nũgũka kwĩ mbĩa. Mũgũthiũrũrũka kũu. Mũkũruta nĩ indo ciothe mũngĩkamĩo. Kwanja nĩ hĩndĩ ya riũa. Yes. Nĩ thaa 8:44. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Sopili 99.4 FM. Kameme kayo kamoinge. Aya. Ĩ mbĩa nĩ cianyariraga andũ mĩciĩ. Ũru. Ũmenye mbĩa cia tene ciarĩ ya nginya nguo. Kwanje ngĩtonya ithandũkũ rĩa nguo. Na ti ĩrĩ hũne. Nĩ kĩũnũhi. Kĩũnũhi. Ithuĩ twĩna mbeca ciaku ciringi 300,000 mũhotani. Ũraingĩra thimũ-inĩ ũgekĩra paybill ya 91 91 55, akaunti ũgekĩra K, mbeca ũgekĩra ciringi. K24 Plus app. Ngwendire nĩ wega wĩgwatĩre app ĩno ya K24 Plus app tondũ rĩu EPL maskani nĩ ĩcokete, we no wĩrorere no wĩrorere game cia EPL live wĩna K24 Plus app thimũ-inĩ, na no kũmĩ download kuma harĩa Google Play Store kana Apple App Store, mĩ download ũmĩkĩre thimũ-inĩ yaku. Cheza Sita, muthako mwega muno, muthako muhuthu, na uyu ni muthako mundu ehotanagĩra hau hau, ndũrĩ gweterera, nĩ instant, hau hau ũingĩraga thimũ-inĩ yaku ũkahũra *675 hash, ũgacoka ũkarũmĩrĩra makinya mahũthũ no gwĩkĩra namba ciaku ithathatũ cia ũhotani. Namba iria ũthakaga nacio nĩ gatagatĩ ka 1 na 6, ũcoke ũigĩrĩre mbeca kuma ciringi 20 nginya ciringi 1000, na ũrĩkie process ĩyo na gwĩkĩra pin yaku ya M-Pesa. Ũkĩrĩkia ũguo, wona wahanania namba ici ithathatũ cia ũhotani, mbeca iria waigĩrĩra na Cheza Sita ũkahũrĩrwo maita na 5,000. Cheza Sita, *675 hash. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, principal wa Petans Technical College, mũciari wa Gĩthurai 45, Kasarani, Mweki, Mwihoko, Zimmerman, wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4, habari ndio hii. Petans Technical College rĩu ĩna kothi iria irahe akenya othe mawĩra. Tũthomithagia na equipment cia kĩrĩu thĩinĩ wa workshops ciĩna facilities ciothe, mũrutwo agakorwo na skills cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ arendekana nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mũikari wa Rũirũ na matũra marĩa marigicĩirie, rĩu arutwo arĩa mararĩkirie form 4 matigaikare idle rĩngĩ, tondũ nĩ tũmwĩcirĩtie, amu twĩna rũhonge rwerũ rwa Petans Technical College Ruiru Town, hakuhĩ na stage, kũrĩa twĩna kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, plumbing, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Hũra thimũ 0707 490 390. Gĩthomo kĩrathiĩ o na mbere gĩgĩcenjagia o ta maũndũ mangĩ mothe. Wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, gĩthomo nĩ hĩndĩ gĩkwagĩra na kĩhũthe makĩria. Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũratwarana na system ya gĩthomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kũmenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo. Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga riboti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Na tugire tũrĩ ona 10,000 ũmũthĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩhũthũ tũragia gĩa gũtũma anja ya A kana B kũrĩ SMS ya 21 25211, anja ya A kana B ũratũma kũrĩ SMS ya 25211, ũgatũma anja ya A kana B. Tũkũririe harĩ iria rĩkoragwo mũhaka-inĩ wa mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania, iria rĩu rĩtagwo atĩa? Nĩ Lake Victoria kana nĩ Lake Turukana? Akorwo nĩ Lake Victoria ũkandĩka A, angorwo nĩ Lake Turukana ũkandĩka B. SMS ũgatũma kũrĩ 25211, anja ya A kana B. Hau nĩ tũkũhe mũndũ ciringi 10,000 tũtanaumĩra thaa 10. Nĩwageithio nĩ Charles Warahuka. Ah, nimeza Chali. Mheshimiwa Charles Warahuka. Nimesalimika sana, ametupotea sana. Ako huku tu, anasema ako pale Westlands, duka ya Matsa Menswear. Oh, kule kwa Ngugi wa Matsa Executive Menswear. Yeye na meka meme sana. Asante sana, salimia huyo mzee. Na John na Willy. Wema sana, Charles Warahuka. Gĩcura nake umĩte Western agĩcoka Nairobi nĩ akũgeithia. Nĩ ndageithĩka. Yes. Wima sana. Wima zaidi. Cheza Sita. Ndakwĩra mũndũ aingĩraga thimũ-inĩ ũkahũra *675 hash, *675 hash, ũkarũmĩrĩra makinya mahũthũ, na nĩ makinya ma gwĩkĩra namba ciaku ithathatũ cia ũhotani. Namba iria ũthakaga nacio nĩ gatagatĩ ka 1 na 6, coke wĩigĩrĩre mbeca gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 1000, ũrĩkie process ĩyo na gwĩkĩra pin ya M-Pesa, na wona wahanania namba ithathatũ hau hau, ũkĩrĩkia ũguo wahanania namba ici ithathatũ, mbeca iria waigĩrĩra na Cheza Sita we ũkahũrĩrwo maita na 5,000. Rĩu nĩ thaa 8:50. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Gakoigo 101.0 FM. Kayo Kamoinge. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio, 20% kĩa irabu nĩ ihingĩtwo kumana na moritũ ngũrani Naivasha. 20%. It's 20 or 30? 20%. No mare. Uma. Na ciĩko cia ũhahami wa tũhĩ kuongerereka kaunti ya Mombatha. Sad and satanic. Very bad. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũthomerwo na ciahanda thaa 9 nĩ Njogu wa Cira. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter at Kameme 101. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Demi Kameme 99.9 FM. Kameme Kayo Kamoinge. Simply the best. Kameme Jukebox. Tiga kondoroka iya tiga kondoro tiga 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 kondoroka iya tande gwandoi utera konene nondu kanginya ikue. DJJ. Tiga kondoroka iya tande gwandoi utera konene nondu kanginya ikue ononge dumotho tondu mare ndogo motho waku no tũrutane ũgũita kaĩ weciragia we nowe mwanake wamũtenda kona mwenewe wĩ kĩrimũ nĩatheremire weite nĩatheremire nairengere iganjo rutane ũgũita rutane ũgũita kĩmwana rutane ũgũita rutane ũgũita kĩmwana no merie ngitiwe. Wamuteire wona thĩa nĩyo njĩku na nowe wamũraga ta ng'ombe njii werutaga nake karate na judo arĩaga kamitũ ta cũcũ witũ magũrũ make agĩthiĩ no kokokoko wenda na njoiniti kĩũra ngiriri nokĩo kuona ebara no nyegenyege anyeganyegenyo kameria ngitiwe rũtani ũgũita kĩmwana rũtani ũgũita rũtani ũgũita kĩmwana ndomerie ngitiwe. Mwaki wakana muno wetunyaga nyama kĩrimũ no ta mwatũ rĩmũ no tondũ kũgwatĩrĩra gũtũ nĩkuone gũgĩcanjama rika rĩa kĩnyotoku rĩtuĩkĩte tũmwana na ũgũtikĩrĩ ũndũ matekuonio nĩ rendi kũrĩ ũramunyirwo mbeca ta njoya cia ngũkũ. Kameme Jukebox. Mendanire na Jeni wendo nayo nayo githĩ Jeni ndonete mũthee akĩrĩho 90,000 cia kahũa Nyĩrĩ marĩire na makĩnyua na magĩikũrũkia agĩtukanĩrio njohi ciothe ciothe ndũrũ oiga nĩarĩirwo mũno akerwo nĩ Kenya njerũ. Tiga kũmaka mũthee nĩ Kenya njerũ. Ang'orotia engoi mũirĩtu agĩũkĩra 80,000 yothe ĩrĩa yatigarĩte mũhiki agĩkĩra keke nyotokue toro Gaka nĩ Kameme kayũ ka mũingĩ. Aga mũhiki na aga mũrigo ahanire ta mũhuku ndarĩ ũndũ ũngĩoigaga oigaga no Kenya njerũ ĩno nĩ Kenya njerũ. Rĩu ndoiga tuma no biũ anarũrĩra reke rũikare ũrĩa ũrenda kĩonge nĩamũcokerie marĩa wananjĩka mĩritũ yakwa, ũndeteire mĩritũ yakwa. Tiga gũthaitha tũcokanwo, bairũ ciaku nĩ ndaingire, na ngĩriganĩrwo atĩ nĩtuoyaine. Wĩra kwanangwo na torĩ mũtũme, ũke ũnyarire hakiri, ũke ũnyarire hakiri. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Ũtũire ũnyenjaga icigo, na ndarioka njĩra nyamaca. Wangorogeire wega na ũkĩngundia, wĩragwo ndũre ũnjikarĩire, ũtũre ũnyuaga thakame, ũtũre ũnyuaga thakame. DJJ 254 on the Kameme Jukebox. Mutukanio muthaka muno gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Njĩtagwo Sekjeni Ngoni wa Thũita. Rĩu thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka ĩmwe. Nĩ twerwo atĩ kĩihũ gĩtagwo mongoose na gĩthũngũ. A mongoose. Ii. I would not have thought about that. Nĩ ma nĩ mongoose. Gaka kangĩ nako kagatanuka koraga ganyoka gakamĩrĩa ta kĩgwa getagwo atĩa? Karĩkũ? Ĩ getagwo rĩrĩ. The one with the white back. Koru karũgamagĩra nginya mũrũthi. Hedgehog kana andũ? Ti hedgehog, hedgehog nĩ gathangaraitĩ. Ĩtagwo rĩrĩ. Honey badger. Yes. Koru mũno. Think it's called the honey badger. Kĩorũme, ndiũĩ kana nĩ ũrona ĩtagwo gods must be crazy. Karĩa karũmaga mũndũ kĩratũ gakarega nakĩo. Nĩ ndakona. Kau kau nako nĩ kĩmonda. Kau nĩ kahiũ. Koraga nyoka gakamĩrĩa ta kĩgwa. Na gatirengaga mwaki. Ĩ gatirengaga mwaki. Karũmagwo nĩ nyoka ca ca ca. Kamĩũraga gakahurũka mathaa merĩ. Gakarahũka gakamĩrĩa. Nĩ thaa kenda. Ngethambe tũmambũra mohoro nĩ njogu rĩu twacoka tũke tũhũre ndurũ tũnengereria ahotani arĩa marekĩra ciringi 99 na rĩpĩ bili ya 91 91 55. The account K. Aracoka na mbeca. Athomerwo Bwana Njogu. Bwana Njogu wa kũrĩa kwa DP. Nĩguo wega na mwaka ũyũ. Ĩĩ wega biũ na ngakĩona nga inyuĩ muma na kanũ tiga ũrĩa mũkwĩhumba ndĩrona machati mau nĩ maroya na thimũ. Aya. Kaũndũ ũguo. Ndiũĩ kana nĩ ũrona kwĩna mũcemanio wa atongoria majani. Nĩ marĩ gastairũ kao. Wonaga tarĩ kwaya. Gathuti na riboko. Na gakobia gakũnjagwo gakanyita guoko ũũ. Riboko. Ona KTD nĩheanaga tũkobia tũu. Thuti na riboko rĩ, ndĩrega gũciona na former governor Nyoro. Nĩ thaa kenda na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thukuru wa ũtereba Petans Kenya. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari ndũkareke mwana waku aikare idle, amu an idle mind is a devil's workshop. Mũrehe Petans Kenya College ĩkũrĩkanĩte harĩ ũthomithania wa ũtereba na gwĩkĩrĩra ũhũthĩri mwega wa barabara. Athomithio ũtereba o hamwe na kompyuta na thogora mũbacĩrĩre atuĩke a competent digital driver. Cera honge-inĩ citũ ta Gĩthũngũri, Kangĩma, Olkalau hakuhĩ na Equity, Kĩrĩa-inĩ hakuhĩ na Family Bank, Kabati, Kamwangi hakuhĩ na thoko, Kiambu Petans Plaza, Gĩthũngũri, Limuru igũrũ rĩa Naivas na kũngĩ kũingĩ. No ũhũre thimũ 0721 328383. Cera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College Dash Kenya.